Ino nĩ mĩhang'o ĩgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari a kuma matũra marĩa marĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Laikipia na Baringo magĩethana na ng'ombe ciao. Andũ aya a kuma matũra ma Kamwenje, Matuĩku, Wangwaci, Mũchũngũi gatagatĩ ka mangĩ mokĩte na ihoya rĩa gũcemania na ng'ombe ciao. Kĩathira igĩrĩ na ndiacionire 2018 nayo yarĩ ĩmwe na yarĩ ihu rĩa mĩeri 8 na yarĩ ndune na rũhĩa rũmwe rũtiarĩ ho na yarĩ na mũting'oe yarĩ kĩrĩa yarĩ white. Ciatũtigire tũkĩonaga tondũ ciairwo mũthenya na ciagwo mũthenya na rĩu Ngai no ateithĩtie thirikari mageka atĩ magatũcurukĩra nginya tũgacokia indo citũ. Mũtaratara ũyũ ũrahũthĩrwo gũkũ andũ kũheo ng'ombe ciao nĩ ndona ũrĩ mwega tondũ arĩa matarĩ na OB citabatie na iria citagĩrĩire nĩ ndĩrona rekondi icio igĩthiĩ wega. Gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩra haha atandĩkithĩtie ng'ombe ũrĩa ciaiyĩtwo na rĩrĩa ciaiyĩtwo na namba ya ng'ombe. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno, komishina wa Laikipia augĩte mĩtaratara nĩ yarĩirwo harĩ o mũndũ wothe ũkũhota gũtambũra mahiũ make nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ wathiĩ na yene. Hizo ng'ombe zikasukumwa mpaka kwa hii kambi ya polisi hapa police station ya Kinamba, na ndiposa tukasema machifu wakue hapa wasaidie na wale wameibiwa, na vile vile polisi station commanders. Eunice Mubi ni umwe wa aikari arĩa manekona hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ na ng'ombe ciake ikaiywo, no thutha wa gwĩkinyia ceceni-inĩ no ya borithi agacemania na ng'ombe yake ĩrĩa atuĩte ngenia na ndarahitha gĩkeno gĩake. Nĩ ndakena tondũ ndona ng'ombe yakwa ĩmwe, ona gũtuĩka ĩmwe ndinona, nĩ menyete wega ona ĩngĩ nĩ ĩriũka, ngakĩmenya wega atĩ thirikari no ĩraruta wĩra. Kwĩ ihinda rĩrakinyĩte tũkarigũka thirikari ithuĩ tũkoragwo Kenya ĩrĩkũ, tondũ nĩtũratanya tũkaga kũrĩa tũkoragwo nĩ tondũ wa mathĩna marĩa twĩnamo. Mũmbi hamwe na angĩ nĩ magathĩrĩirie thirikari nĩ wĩrutĩri wayo wa kũhĩtana na aici a mahiũ mao rũnyanjara-inĩ rwa Laikipia Nature's Conservancy, ũndũ ũrĩa warahũrĩte mwĩhoko wa andũ aingĩ atĩ ona ciao iria cirĩ ũturi no cigoka. Mũtaratara ũcio wathĩka nĩ mwega nĩ tondũ niĩ ona rũcinĩ rĩrĩa ndokire haha nĩ ngũmakaga ngũrigagwo atĩrĩrĩ tũgoka kunĩrwo gũkũ nĩ anake tondũ rĩu makĩiyũrire bara, no rĩrĩa ndona ũrĩa thirikari eka no ndacokia ngatho na ndakena tondũ na ira ndĩratindĩte o haha. Nĩ wega mũno tondũ gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ nayo ngĩ na nĩkĩo tũrauga nĩ ngatho tondũ tũrathiĩ na mũndũ ĩrĩa ĩ yake. No ndinona ndacaria ndona ndirona ndaiganĩra. Gũkorwo ng'ombe ici cicokete o tũrona rĩ nĩ kĩmenyithia kĩ atĩ nĩ kuona atĩ thirikari nĩ iratwĩciria na mateta marĩa tũkoragwo tũkĩneana nĩ marakinyĩrĩra harĩa habatiĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩteithĩka. Komishina Daniel Nyameti acakaĩtie akiuga ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia mũingĩ wa Laikipia nĩ arĩa moreire birigiceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ cia Baringo na Laikipia, aingĩ ao makiuma gĩcigo-inĩ kĩa Pokot ya ithũĩro. Na wakajaribu kupigana hao wakora wako na mapunduki yao kujaribu kupiga askari wetu, lakini wakawezwa na wakanyang'anywa zile ng'ombe za wizi, na zile ng'ombe ambazo zilipatikana wakiwa nazo huko ndani ya msitu ni ng'ombe 191. Kĩrĩa kĩramũrakaria makĩria nĩ kuona atĩ ona thengia thirikari na honge ingĩ citarĩ cia thirikari gũkorwo ciĩrutĩire kũrekereria ũteithio wa mbeca hamwe na ũteithio ũngĩ icigo-inĩ ici kũrĩ ona andũ mataraciũkia na mũgarũ na ũguo makaingĩrĩra wĩkinaĩ. Hawa watu ambao hii Pokot wako na hizo punduki, serikali imefanya kila mbinu wabadilike, waache hiyo tabia ya wizi wa mifugo. Imewekea pesa ya kufanya maendeleo katika sehemu zao. Gũkĩrĩ ũguo aikĩtie ihoya kũrĩ mũingĩ na atongoria kũnyitanĩra mĩhang'o-inĩ ya kũrũa na ũmaramari ũyũ, akiuga thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũhũthĩra icoka ciayo kũhukia thĩna ũyũ. Hii mambo ya wizi ya mifugo inaleta aibu kwa community. Kwa hivyo tungewasii kupitia viongozi wao waongee na hawa vijana warudi shule wasome ili watusaidie.
ngiribotera Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Kinamba Laikipia ya ithũĩro, njĩtagwo Peter Mwangi.